Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na anyiti itemi ngũrani a monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Embu, mũikarĩri gĩtĩ wa ASK Embu Martin Mũtwiri augĩte mwaka ũyũ monanio maya nĩ matanyĩte gũkorwo na andũ aingĩ gũkĩra mĩaka ya na hau kabere. This year we're expecting the show to be big. We have right now we have over 100 exhibitors who have already confirmed participating. Oho augĩte atĩ anyiti itemi nĩ magakorwo magĩthomithania maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi na oho kũhinyĩrĩria arĩmi maiyũkie ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo makagunĩka na ũrĩmi wao. Gũgĩkara kwĩna maũndũ maingĩ mũno, nĩ twindĩte nginya nyamũ cia gĩthaka, nĩ twindĩte ng'ombe, twainda mbũri, maũndũ mo. Arĩmi nĩ morĩtio makeyumĩria na njĩra nene monanio-inĩ maya kuona atĩ nĩ makahota gũthoma maũndũ maingĩ megiĩ kwandandũra ũrĩmi wao. O mwaka monanio ma ũrĩmi nĩ mekagwo, no maugĩte mwaka ũyũ nĩ matanyĩte gwĩka maũndũ na njĩra ya mwanya kuona atĩ maũndũ maraikara magĩcenjagia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.